ni mweri 14 rucini rwega matanya maito ati ona kuri ona mbura ugo kwena mbura mwathani ni amurathimithana ni mukirire o wega ni session ya Inooro TV sabarira ya Kimuri yitagwo Michael Jenga tugaga haha niho turutaga muigwa na mahira tukamurika maria maraire maria mekuna maria meguka jabaira tusamania na mundu ajiro muthi ajurio no na dedi tudamwa ndimuonete aja ena royal blue agikorwo ni urenda te no girigana ndeira tuitire ati nikena cia ngai tigate ati aria mehokete mwathani ati Jesu na aria akure medo muno mondo bana baba me thayo na ngai nima tunasiana sito karibu riu ni nderi gukugeithia muno ni Dr. Father Paul Mathenge ajirio na arimwe na kukakemore maru make ona mangiroro na maconokire ni uria tuhoeire nionire Kimuri ni gikwenda kurugamirirwo na mahoya na kihekirikaniro kire altaga mithanaki kai kiu kivaga ngari watonya ngari yaitukire kigongo no kuragwo kuhingo thiini wa kirikano kwari bara Israeli na bare orire yajirie kururi igikinya handu igituika ati umwe wao no nginyagia oe moko na iguru anyitirwo haru athi uguo aiga moko thi bare kahura no muno no moko maikara uguo no nginya anyitirwo nwiru ahavire gwikirwo mahiga guku njegeke nyaigi niguo moko maikari uguo cietagwo voi na mafuru riu twithoma theology twiragwo nyaigi icio ri ni intercessors aria me thiini wa maica muturire wako na tukwamba kuga twacokia ngatho Reverend Kithe no hoyaga Apostle Kimani njo no makoto makihoya right mission othe Father Dr. Paul Mathenge tungatiri othe kanitha wa Catholic guothe mundu twagira muno nyingi ni Apostle Ina Peter ye atahurite wiki imwe turerire tho citu mwihariri tondu kwina tho tutina mahinda mangi muthenya umuthi maiko no turakira andu mathina bena ko hada miti na ni twiraga ageni itu wathi hada miti igana na turuka kuona uguo tuoka hada miti igana na ndo andu anyiri muhada miti tugiraga ndo akuhurukia gavana muthenya wa Saturday na Kenya yothe handu haru matuka commitment to peace turongerera tukoiga ntondu ona itwere igoti uria rithi kuna Kenya kuna Kenya tondu kuthikania atiriri gatiba ino nga niri na state of emergency na niri na ithamirio na ithamirio no ni detention na tururia waki kuone kugate ithamirio mundu wothe utaramenya ni kugate ni detention ndironire turia wanyiro wake we about wewe ni akiri mutware kuria ati miakeo na turagaragia na borithi wiki kubu umuthi ni twenda kuthi ntukoria maundu megi igoti Itugiru Benjamin aletaga igoti ya thufurimu azwa turwaga tondu muraga thufurimu cha so Supreme Court umuthi ni guciana status conference ngwiro ni mawakiri ni ati akurathie na mbere na ninge tukuria kiuria kia turitie hindi weke thutha wa mweri 20 Kenya ni gakorwo hoka ni thirikari thutha wa mweri 27 ni gakorwo kwina thirikari kana bururi na twina wakiri Rehab kana Rahabu mwathi no nderagote Rahabu rĩtiarĩki rĩtwa rĩa Gĩkũyũ kuonekio mundu akiuga ni Rahabu kile Rehab kana Rahabu mwathi no wakiri karibu sana thĩinĩ wa Kimuri Inooro. Asante sana ngeria aria marakwirura na mathikiriria mwiroreri na muthikiriria wa Inooro TV ni ndakwĩria rucini ruru rwega jikarite haha makete tondu ndirito igire kirite thuti ya ngirigana rimwe na ngirigana rimwe ni broti kuria Juja Farm maguta ne facility ne infrastructure na infrastructure itima na mai na kabe ya shibu na ndasho kiagaza ndudwa wanyugo tuheka mweke kakaguka ha. Thank you muno thank you na nige twina wakiri Jega Mwangi karibu sana thĩinĩ wa Kimuri ngirumĩro ndĩrito ihũra na Michael Jenga karibu
nä wega må no mwä roreri nä gå korwo twä nawe rå cinä rwa må thä tå gä kä arä rä ria å horo wa bå rå ri å witå twendete na ona å gä korwo gå kä rä andå marenda å reri merwo atä rä rä wa matiathire må titå kå ingata må thå ku nä guo bå rå ri å kora bå rå ri å yå rä wä kuo kina agu na agu ningä twä na Steven Gikonyo ni a political strategist na business consultant. Karibu sana thä-inä wa Kimuri arä a marakuona na maragå thikä rä ria. Nä wega må no ndä na gä keno gå korwo ndä gå kå rå cinä rå rå na nä ngwenda kweithia andå a Kandara kå u nä kuo nyumä te kå u nä kuo må ciä na mwä roreri wothe na må thikä rä ria o harä arä. Nä wega. Asante na gå kå reke tå mwä re mawatho ma gå kå nä kwaria cararå kå tå karuta må igua na mahira na tuona takå taraigana no kinya tå hinya hoi methakana guo må ndå akahota na no wega ningä nä ndå na twä na nginya gatiba gĩathĩ metha nĩ njare na mũthenya ũmũthĩ tũrarĩria ũndũ ũgwĩtwo Ciira Igoti-ini Itugiru na wakairia twanjĩrĩirie reke tuone story rekirwo mũthenya wa Hawaii tuone igoti rĩu nĩ maũndũ marĩkũ marongoreirio mũthenya wa ũmũthĩ kuma thaa 5 cia rũcinĩ. Dirisha ya mundu urenda kuingira cira-inĩ wa gutetia moimerera ma gĩthurano ta mũrata wa igoti hingĩtwo Jumatatũ thaa 11 na rĩtwa rĩa mũnene wa watho no rĩo rĩikĩte ihoya rĩu. Itua rĩa kana igoti nĩ rĩgwĩtĩkĩra ihoya rĩa profesa ũyũ wa watho rĩgatuithanio mũthenya wa rũciũ na etĩkĩrio agakorwo akĩnyita itemi cira-inĩ wa gutetia moimerera rita rĩa kana eta mũrata wa igoti. Arĩa maratetia moimerera ma gĩthurano Jojo Moe na Khalifa nĩ marĩkĩtie gũcokia maũndũ marĩa marakunũrirwo nĩ macokio ma President Uhuru Kenyatta, Wafula Chebukati na IEBC. Moe na Khalifa marauga atĩ Uhuru, Chebukati na IEBC marehitha rungu rwa mogarũrũku ma gĩthurano marĩa matuĩkire watho gĩthurano gĩkĩtwo, makiuga atĩ mawatho macio nĩ makũnyararithia watho wa igoti na kwagithĩria kĩene watho wa gĩthurano kĩna ũma, waragania na kĩngĩtĩkĩrĩka. Gĩikaro kĩa mbere gĩgatabania mũthenya wa Jumaine thaa 5 cia rũcinĩ na gĩgathikĩrĩrio nĩ jaji 6 a igoti Itugiru magĩtongorio nĩ jaji mũnene David Maraga. Jaji Mohamed Ibrahim ndarĩ arahona na ndagakorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Gĩikaro kĩu nĩ gĩa gũthutũkania maũndũ marĩa mena bata makĩria cira-inĩ ũyũ, kũgathĩka mĩthenya ya gũthikĩrĩria cira na kũgathĩkĩra o mwena kahinda karĩa ũkũhũthĩra gũtemania cira waguo, ũndũ ũmwe na gũtabania mawatho na mĩtaratara ya cira ũyũ. Igoti rĩrĩ rĩna nginyagia mũthenya wa Jumatatũ yũkĩte gũtuithania kana bũrũri ũgũcoka gĩthurano-inĩ rita rĩa gatatũ mwaka-inĩ ũyũ kana President Uhuru Kenyatta nĩ kwĩhĩtithio ekwĩhĩtithio. Ngĩribotera Inooro TV Gĩtagwo wa Weru wa Nyambura. Ngatho nyingĩ mũno wa Weru wa Nyambura. Reke tũthiĩ igoti-inĩ rĩu rĩa Supreme Court harĩa Nairobi tuone ũrĩa kũhana. Ũguo nĩguo gũtariĩ nĩ kũraciciia nĩ gũkoretwo gũkiura rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ũguo nĩguo gũtariĩ hau Supreme Court. Gũtirĩ na maũndũ maingĩ mũno, nĩ ũkuona barabara iraingĩra na gũthiĩ mwena wa Supreme Court hau nĩ harĩa City Hall. Barabara icio nĩ hinge na rori iria cia borithi. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ona kũngĩ kũingĩ. Ũkĩugĩtagwo atĩa? Tondũ we nĩ njũĩ nĩ ũhoro wa security. Icio nĩ riot nĩ ya kũgirĩrĩria. Ndĩroni atĩ nĩ kĩhingũraga gate icio ũguo na tena nĩ ĩrũndaga gĩcuma mbere nĩguo ĩgoketi mũtindĩkĩte. Rĩu yacokia gate icio he ĩngĩũka na kĩrĩa nĩ ikagia ĩno ti ya maĩ. Ĩno ti ya maĩ. Asante. Gugu nĩguo kũhana mwena ũrĩa wa Supreme. Na corona atatu twe live ino FB. Twe live kuria
Facebook live twacokia ngatho muno kuria giothe maratwirora ndaigua ndona magituma muno no reke twanjiririe na garana ati Ciira uyu ugukorwo ugithikiririo ni majaji matandatu na kaige magiro nuko kana hingo ciothe magiro nuko me mugwanja uyu ni ati onu kugate bangi kinya handu atatu mauge nitugia thiriri kwagirio gukorwo me mugwanja no mwagikorwo ndari hori igoti no riguthi na mbere Ciira uyu ungirehwo ni uri orehete Ciira uyu uri ofaitite petition iri magithi magani atatu ri Ciira no wateo ni status quo kana no Ciira no wateo na kutegoro mari atatu kuga atiriro kufaidite petition ya kugati munene wa buru ndathurirwo gikatiba ri ugikorwo fairite riu tore fairite ne mundu wetagwo akiri wetagwo Jojo Mweri kana uri ungi fairite ni mundu wetagwo Arumwa uri macira mau ri majaji magihana atatu ri Ciira no wateo ogo ne kuga atiriri tariki 28 ri president ni akaitikio magikorwo mariana hariri uno igwari unigeno gwikiro tugecoka ithurano no tutirakiona gugithio tocio irakorwo majority eni mugikorwo ana ni akuga Ciira oteo ri Ciira no wateo yagiugate githurano gicokerwo eure no egote riu Ciira ni kuga no mwaka githurano gicokerwo tondu ungigite Ciira uge ati githurano gitiare kia mari ndio ona jaji ona ndagerirwo na kwa na uzio ndugi tugo ni kuga no mwaka githurano gicokerwo tondu ugo niguo abaugite no ne tugia tiriri riri igoti ria ugire ati riatire ria dikreire ati president ndathurirwo gikatiba ri nekiuga tucokere ithurano thuko wa thiko 60 itanathirari na niguo agikirwo Chebukati ni agikiri uguo na kwaga ona kugoro kuri andu mahurire inegene ithurano ni cieki cikirwo uri yari court order kana yari court order yugiri atiriri ni twarega tuga declaration ya president ri yari agikatiba koguo ri tuge declaration ni twameheria ithurano icokerwo gikatiba thiko 60 itanathira nekiuga no gucokerithia ithurano icio ne IBC tondu niyo ehetwo hinya ni katiba no egekithia ithurano gutire mundu ungi ugekithia ithurano na igua mundu ungi akiguruka akiuga ati twete United Nations ri United Nations ri gioka wikithia ithurano Kenya tondu no mwaka ciko gikatiba na katiba yugite atiriri constitutional office etagwo Independent Electoral and Boundaries Commission iyo commission no yegekithia ithurano hadiri mundu ungi atiriri wakiri Rahab Mwathi ndire uri atiriri maiko twina haha ri gutwikaga makiri arata awakiri jenga mathire gutuguga igoti-ini ndone maikirie dia magithie kwari horo wa numbers akiuria kiaritagia stand 1 process yes bali kuga my lord maundu riuri Supreme Court Chief Justice yugire ati na muthie mucokere kuringana na watho mwaga itua no riri ucio ni undu umwe namba igiri hena Ciira urehetwo ni Kioko Kirukumi kuga ati na mwena wa NASA mathitangwo ni undu wa ngarama iria bururi uthiite ni undu wa gukararia igoti itago contempt ati ni kwagena we ni uthire igoti-ini waheo rutha gucoka kiharo warega koguo ri umuthi hihi tukuona ki itana gucokeria nyambe gwire kura ya Supreme Court ni jaji atano tu uguo wakiri arauga the fact that Justice Ibrahim Dariho ndugutiguce jiondo as long as twina jaji atano maikarite haria iyo ni ukura na no makorirwo meles Ciira ni uguthi na mbere uria wagirire Supreme Court hede ungithoma judgment ria aheanirwo August 3 Honorable Deputy Chief Justice Mwilu
augire githurano it is not about numbers, it is about the process. Honorable Chief Justice akiuga an election is not an event, it is a process. Supreme Court nea kana juga nea ekereire muno uhoro wa process ile amurumirire mugi transmit results haria makirumirira muno uhoro wa process makiriganirwo tuthuranaga nigetha tumenye mugambo wa Wanjiku arenda gutongorio no matiacokagia kiuria kiria kiarehetwo mbere-ini yao nikio macokagia no umenye igoti ni no data wakiri no igoti-ini dehe kiuria giakwa kia igoti no igoti rina discretion ya kunjira atiriri kiuria kiuria ri ni kiega no kuringana na uria watho na kuringana na history precedent ya mashira ma presidential petitions uria ukoragwo ri twagirirwo ni kugera ki njireno ugo Supreme Court they are limited he undu tugaga the court can move suomoto ni kuga ati igoti no riki undu na undu cio rirekariti ati ni tondu nie ndejeri wa mwathi kana maicini ahanie kurehete mbere ya igoti ni rio riikaratheria ira suomoto rie move rio rienyewe igoti ria decide tugwiko ono koroma wakiti nimekugite u ungirora history ya presidential petitions kundu kuingi mabũrũri maingi githurano kiu gitikanjagwo nundu wa maundu meri. One, presidential election ni politics, ni siasa na maundu maria maingi makoragwo at play ni political. Ugo igoti ni riroraga watho na rikarora the political side na gigacoka rikarora public interest ati tungikanja githurano giki ri bururi utwawikia na okorwo ni murauga mundu uyu ndanathurwo kuringana na watho kana tutina transmit result uria kwagiriire ri korwo transmission iyo ni rekitwo na njira iria iragiriire ri outcome ino ni ngicenjiri okorwo ndiritu niwe turathurite ri nie njenga okauga ndunathurwo ri tondu ni kurekire o uri korwo ni twa thondeka hau harahitanire ri njenga ni angikorirwo ni uthurirwo outcome nigi cenjirie so onokorwo process ni higicanire handuri would it change the outcome ugacoka urore ndiria gwakorwo na presidential election mwauga it is not about the numbers tuthia guthurana niki nigetha tumenye ni andu igana memwena uyu na igana memwena uyu na majority meha ti numbers tukoragwo tukirora ni numbers uguo mugambo wa Wanjiku koragwo haria he ballot karatathi-ini karia not in the process. Awa kiri ore ali horo wa mpigo todo ithurano ciothe wethe ni cia president kana cia kanjura cikoragwo ni uhoro ni andu igana memwe na woyo na memwe na woyo ngi nibo we na nikio hingo cio mari 4 against na nibo thia go hingo cio de atiriri kindu kia mbere igoti ri uragia ni atiriri kindu kia mbere yuga ata ni tugambe tutare kura ugo gethi ngi kuona process ya petition cia toireto cia MCA na cia parliament kindu kia mbere mathiaga mathanduku-ini ate mathanduku ni mabe maigwo wega na magitiro matarwo kwaje citarwo riu tondu riu ni the question ni namba no ni tugia thiriri process ino itu na kwa tibeno itu no ni ndio akwirite no turi miro arengiri tuheto thiku 14 cia cira wa president ugira mathanduku ma polling station 41,000 ri mwajie gutarari mwe ri nuko na matha thiku icio gutira cia kuigana nikio ha boka makauga atiriri na niguo watho ugite form 34A na 34B na 34C no mwaka ci deposito na registrar wa Supreme Court mathaa 48 kuma riria cia dikire kwa file petition na nimo mwana mwarataji baroigwa atiriri Justice Jokiru gogire atiriri nie ngathire ngirora marataji maya na ndiona marataji maya uria twerirwo ati matina signature ri mena signature mena watermark mena serial number no majaji maya mangi ni mao utarire matiarorire fomu iriku na nie no ngwire haha itari na cia ya dauti atiriri majaji maya ona riu uguo ni cia maracokera muno tondu ni moe ni mahitirie githurano kiu gitiagirirwo gukanjwo atiriri ogithiaga ri was it humanly possible
Joki dongwathie through form ngiri 41 acha kire ni urachiko Eto nijua muno akigano ni athire nikiuria ona mung'ethaniro makoretwo ona ndo ndege mung'ethaniro ucio naguo no kwa gwiciria wega riri form 34 bire ni 291 ya constituency ya eto uri eyo no 34 eri ni wethondeka 34k newe gatari ku ono ngira kurole icio 34 icio the kurole 34 biri nigio cyo kyo menya terere jaji da korwo wiki jaji korwo na ma assistant ma research assistant uwo to mwaka we korwo no radio kiroraga akonegera assistant yake oya ko mugirie mwe ya girie mwe torayo ire cirathie na mbere so yo argument ya kugate hatiari human repository na daugire arorire ciothe augire iria ciari in dispute iria ciari in dispute yo arorire no ngikenda no kindu kinene toguo no ndoiga wera tere ndo ngikenda ni kuihora rumwe no igwa acha itikiura ona yukuria ngirikenda na umenye the other thing igoti letekire election laws precedents le tekiretie internationally to Kenya ongikorwo form ishingirikenda nicio kana constituency ithatu kana inya nicio ciari na thina ri no mo decide to do away na return siako eko kwena thina riu to tare kura cia constituency iria citari na thina ongikorwo ici citiko affect outcome rate turaka jagi thurano niki Steven na no turemoria terere yo mothe majajere magone marari onenda no Steven ngikonyo tukehera maundu maya kwa twekate tigo horo tudukura tumarauga kidono ciranyo gateo president yakehetiwe muri 28 na fomu thirikari no gukorio terere thutha ucio no twekore twena thirikari no tutire na bururi neguo uhoro uyu ti muhuthu na ti uhoro mwega ona hanini turaria uria kwagirire guthii no nie de political strategist na de mundu wa biashara ndagerie gutariria andu ati uhoro ni ucenjetie goals ni cenjetio Uhuru Muigai Kenyatta na William Ruto mari kiharo-ini magietha kura na magathiuruka na maka-employ strategy ya bullhorn formation kono turikana history ya mwezi niguo meka na baganda mugathiurukira thu yanyu ati mwe mwena uyu magicoka guka mwe mwena uri ungi na iguo mekire na makihotana no uhoro uyu ni wacenjetio na njama ikabango nigiothi na ndama ikaigererwo gikaro na riu kiaru ri uhoro wothe nderi andu tene ugatuo igoti-ini tugatuo ni undu wa uingi wa andu tondu hau niho monire mangihotanira no menye mena mawakiri wira uria mararuta no gutinda makirora katiba ino uri hana aige ao ni acori a katiba ino nikio uraigua tukirwo ati ugithoma article 37 uthomanirie na article 124 kwa hanire ngirinde baisi kuwana zikakuwana kai mwena waje ngagutari mawakiri au igirire kutondo riri andu rimwe wonaga twina maiko tugatheka ukona wakiri umuri ryo terere ugikia kure mwere icho ingi waga wikia cietagwo ukona akiga karigwa tiriri ngikia andu aya kai mathomeire university ri kana karigwa kaona akia tathuranire muthenya rimwe gwikaga ri twiciragia na ithio turi andu a mwihoko munene muno riu otoguo igore tikuhonoka ona tukihonokaga ri twi mwihoko wa gwiciria maundu o wega ona biashara njuru uroga no turageria na ni urona ni kurika urarika ni urira mundu ni undu wongu nikio kuigwa ati yo ni tuga president agasweya win na tugathi na mbere kwina thina wa mbere ndigwiciria igoti enyu ni mungu tugitira turarie guku twi rungu rwanyu nigo tutikerwo horo wa subjudice rule ichine ndo cito ciake mucia ona ndigwiciria majaji ingio tutari horo wa verity yake tutari horo wa verity ningi magituka mara influence one mierio yake muri atia ndio mabire githomo tubire ni undu wa gukorwo hena thina na ti horo muhuthu no gukorwo hena undu umire igoti-ini utuike ati cira ni urateo ni hinya muno tondu mundu wothe ureciria no arore one hau ni hari na ihitia
ona tutire turario uhoro wa maratathi maria marehirwo matare mama igoti-ini igoti ringi maheni ri tukorora nako tondu riu nirio ringi tuiganania ithuothe turi andu a Kenya riu koguo uhoro ucio ri niguo atukire ni ukaro without mwihoko ucio ndaigua wekira kiuria ri koguo itondu kiri a strategy ri atia ni andu mamenye atiriri meri ni guoga na no kuhane undu na no muhaka aria meikarire ite cia utongoria makiria presidency na mbuto cia bururi na CSs mamenye kungihana uguo ri tugwika atia tondu kwina thina na giti kwiragwo gitigwatanagio ta mwaki wa thitima koguo no nginya giki atia kigitirwo ko twi handu hacike tathera he kaundu taroiga uria ndiragiria kuga tugaga taumira video ta mwaki wa thigara ati mundu etio ukamune aca tondu uthamaki ni tuwi ona thirikari yumanagia na mwathani ni ngai wogire niguo andu aria ega makoro magiteirwo umuthi thirikari ingirugama ni twathira tondu mundu ni akorora igoti riri yako oge nie ni njagirira gukorwo ndirikirite okia gutunya ura mutindanagia nake soro agira igoti ria njenga makoro nake hake makoro nake riu koguo ni undu uguo ri ni twagirwo tumenye haria turi ni handu haceke na no guthukane munene wa bururi ni araugire muthenya uria ungi arauga ati tiga ndi mundu muhoreri ni tugire na thina na munene wa bururi augite uguo na ena hinya wothe wa gutuma kugia na thina he mugambo araikirie na thirikari niyo uhoti wa gwika kana kureha githina niyo njitikirie gutie mundu ungi mwitikirie tuga monopoly of violence uketirikana ate yora katiba eno itu no koro andu matira makimegana ri mahoro maingĩ muno ngĩenda ũtwĩre kana ĩno nĩ thamie mũndũ reke nyambe nduhie atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩguo tũkĩria na njenga tũkamenya ũrĩa tũngĩramĩria gĩtĩ kĩa president gũtirĩ hĩndĩ gĩkoragwo kĩ vacant na nĩkĩo watho ugĩte atĩrĩrĩ hamu ya president rĩ ĩkoragwo kuma rĩrĩa ahĩtithio kinya riria ucio ungi akehitithio cokera hau ni undu wa maitwe kamya na nyina njenge kuria mwemuto aithio ku president geti yake gitiega mundu wa wikarira tondu tawite tamu yake ri tugane miaka 5 no katiba ni very specific duga kuma muthenya uria hitithio kinya riria uri ungi akehitithio ila no wake hitithio ringi agethurwo ringi kana ungi athurwo no gutire hindi gete kiu gĩkũgiaga ithenya twakĩoria mũtongoria wa mũng'ethanĩro akĩaria na Reuters akiuga atĩ kũgĩe na thirikari ya mpito kahinda-inĩ ka mĩeri 6 na tondũ hihi nĩo andũ aya twamonaga twaiguaga nĩo marwagĩraga nĩ atĩa hihi agĩkorwo oĩ na inyuĩ mũrararia njuge atĩrĩrĩ ĩyo katiba yake kũrĩa mĩrutĩte rĩ thirikari ya mpito rĩ gũtirĩ no kĩrĩkana na hĩndĩ ya ngahĩha ya 207 208 nĩguo gũke kũgĩe na thirikari ya nusu mkate rĩ twathire gũcenjia katiba nĩguo tũprovide ũhoro wa prime minister nĩyo government ya national unity rĩ tũkĩoya katiba tũkĩmĩcenjia na tondu wa gũgĩkorwo nĩ twaikarĩirwo mũno nĩ arĩa na gũkũ nja thirikari ya nanja gũtũtindĩka tondu eke njuge atĩrĩrĩ uga mũthũngũ njuge rĩu mũthũngũ nĩwe warehire ngũĩ icio tondu thirikari yarĩ ona mbere nĩkĩo twakiugaga atĩ mũndũ ũmwe atĩ ona ndaretĩkia magoti na kwĩ petition ciabairĩtwo nĩ andũ a ODM cia parliament na magacinda na muge magoti maya mũtiramehoka nĩruona hau nĩtuge atĩrĩrĩ thirikari cia nyana njari ona andũ nĩ marĩ interest gũkũ koguo nĩ tugaga ũhoro wa thirikari ciothe rĩ kĩndũ kĩa mbere gĩkoragwo gĩ self interest no njuge ũmũthĩ katiba ũmũthĩ ũrĩa yugĩte ĩyo thirikari ya mpito gũtirĩ kĩndũ ta kĩu mũndũ gwĩciria atĩ haha atĩ no thome wega katiba ĩyo yugĩte independent commissions ona kũmĩeheria no mũhaka mũthiĩ referendum rĩu mũcenio no ũyũ wothe ũkoragwo gũkũ kugĩrĩria ABC rĩ kweheria ABC no thire referendum njigua atĩ maheagwo mbeca mainũkagia na makoni rĩu nĩ twambia tuge atĩrĩrĩ ũmũthĩ rĩ ũkĩrĩ igoti-inĩ
umuthi the status conference ni yako frame issues niki turashira horo wake niki kia mashira maya mataturi niki turashira tuitikanire issues ni ici parties ciothe macoke igoti riaroketi o wakiri ero ni ithaa rimwe magana mathaa magicoke riu ri majaji magicoke mathi maikare thi meke atia mathikiririe ciira magathikiriria riu ri umuthi the status conference gwiciria makuheo ta thiku igiri cia guthikiriria kana muthenya umwe wa guthikiriria tondu wikinya Friday no makugie na decision koguo urauga atiriri umuthi status conference yanjia rucio kwaje guthikiririo okay utuike ati ta thiku igiri gwiciria matingiheo makiria ma thiku igiri meke submissions ciao do makifaidira kinya submissions so no kugutire uira mogeni uratwaro adiri uira mogeni uratwaro ma highlights submissions ile menation majaji macoke maritae magekete magathondeke decision mena nginyagia ri deadline ya kuheana kuma riria mafaidire nikinya mande ro mwaka guti na itua kana mbere ligetuika no matue mbere no matue Sunday kana Monday kana Saturday iwa chief justice takiruta ila Jumamosi no twete Sunday kuma dakiruta kawira no mwaka se decision no mwaka imeko by Monday egebe ko Monday gutuike siroshi wao no waikio jari President Ruboka agukoro agesoweoidi by the 20th of this month 20 hena provision ya dikomo kwa jakana nikomo muthenya ucio no ehitithio dikomo the first Tuesday after 7 days japraga oaga asha tokiaga nigithurano giothe kuma riria igoti rigutua ri Tuesday dikomo wanja after the Tuesday first akugathetwo kuria kehitithio na mathaa no jurie na aru arahabu atiriri hena masira maya marehetwo thiini wa igoti he cira umwe wa Kioko Kilukumi wa kuga ati mundu witwo NASA ndume witwo NASA ni mena in contempt of court kana ni makararirie uria igoti riugire jaji no mauge matuganire masira maya mothe hamwe in fact into one kana guthikiririo oyo noyo eyo ni ya pre-trial conference uria megukoro magiko muthi megukoro maki decide kana masira maya mothe ni ma consolidate tumaturanire hamwe tumaigwe wiciro omwe kana okoro tutikumaigwa wiciro omwe tukumaigwa atia na okoro tukumaigwa we tugukuhe ndagika cigana eyo niyo purpose ya pre-trial conference kwifanga uria masira maya tukumaigwa na uyu tukumuhe ndagika cigana na uyu ekuheo mathaa maigana na tukarikia kuigwa ri uguo horo wa guturanira cira na guconsolidate urabangwo muthi ni mukurite horo wa incumbency na caretaker government ndeto icio the cikoretwo kuo go confirmaga article 134 yugite atiriri incumbency yambagiriria riria kura ya mbere yaikio nginya riria president ucio ngi akehitithio riu tungiikia kura umuthi president ucio ngi akorwo akehitithio December uria wikarire giti incumbency free period niyo yo riu hau ho president ehita mweri 28 incumbency ni athira ahitithio incumbency ni athira riu ni atuika the sitting president na uhoro uyu wake atika government nduri constitution hatiri hadu irehete uhoro wake atika government makigwetaga yake nikio andu marero mathome constitution ni mathome na ngirona ri ona tu twetigio na maundu maingi tugiete riri ni tutuke tweane riu tuge duke the devil's advocate tuge igoti riuge tucokere ithurano president agwendere gutwika president kinya ri ithurano kinya ri uri ugiake hiti atige gutwika incumbent riu nyingi atwike riu ni atwika president gutakira kura no igwa wero incumbency ri na unajua mtetiri atukiario wa incumbency ni gitondu tupawa tuli president ende tuli incumbency ri ni tunyini muno hinde ta tole koto ukoro nderi he para tumitaga ya masi ile akuo era mubungo kana kuigwira ndotha kana iyo akuigwira ndotha kana kuhuta ma CSS icio no citariho mumage mahinya mumage mothe ma ukorwo ni commander in chief
Eno mwana majeshi no go thami eni niki atakiri undu ona gikirikiri or ikori no ti state of emergency now eni no eti ni gwenda twariri oro state of emergency kurikarikiire no atiriri muthuri ogwetwo Steve na wandikania muthuri mwata wakwa etagwo Kiario wa Stefano no wakiri ni mari kiuria giakwa ni atiriri thiini wohoro cio wothe ri wanjikoya riu hau niho thina uri tondu ona twathikiriria mawakiri me mwena witu kana mwena uri ongiri githungu kiao ni kiiguru muno na watho gakorwo nduranyiteka tondu turerwo maundu tutangima tondu watho nduhana uri atari twaragia mishini no Kimuri ni kirageria hotha ni kirageria riu gotihana uguo koguo maragia uhoro ithuĩ tutanyitaga no uhoro hari uri ni uyu wa incumbency ndungicagura kiria urenda kuma uria igoti ria atua atuga giki ni ngwa giki ngi ni ngurekia kungikorwo githurano ni kia nalifairo kuna lifao ni kuga ni twetue gitie kiro twetue gitie kiro ya president koguo ri hatina na incumbency rokira tondu president no tondu gitie kiro ki githurano riu gicoka kiuria giaku ri uhoro uyu ni urahe reha mihinga tondu andu matiranyitania ata kurathi tondu ni uguthikiriria atavariri na aria marariria mawakiri marariria na samakiuga atiriri ati the constitution is very clear twikite tari no ciogi acoka agakuonia ti clear riu tukeuria atiriri constitution ino ri katwamiambire atia kana yambirwo nia mundu uria warugamire na kirugama biu na akiuga constitution ino ndikumienda na ndikwenda tuthi na mbere ni William Ruto ni ugire no atekwihitha odare angi maugire ntugathondeka thutha-ini ati we makanitha mari kuoe makanitha mariho no riu ri twari wa makanitha tondu twakiuga no wito wiki wa kirwano no wega ni manima to wiki no riu undu uri ungiri kanitha bururi-ini witu ni tawagire hinya tondu kaingi kanitha ni ikiraga muno nginya ndaika ya mwisho na rimwe ni ukurigwo kanitha ni iriku na andu a siasa ni ariku tondu kuigwa mundu akiuga ni tuheane gite kia prime minister na arauga arugamirire kanitha riu gakirigwo atiriri ona andu aria mathiaga kanitha tiguo metikitie tokorwo magire kuhana ni undu ta kirekaniro etagwo no oigire ati ndekure irio cia muthamaki kuria mboga ni shadi za bari atatu ni sekina bedine no koro hi ni tondu gwikarania makahuka tondu marenda kuoneka menate riu riu hau ndiho twiritwo atiriri ungikorwo vio wewe wa kanitha na we ni waragia na Ngai we ni wagire gukorwo gitwo akorwo gutwiraga niguo eni na riu ni twendwa atiriri ibuku-ini ati turi mamenyaga na maciaro mao riu ona iciaro ri na ritiratwarana na kirikaniro ri ukamenya haria uhoro ri we ugwetereire icungwa waroma iri mao kana waroma nitaitu ikeni nitabarira ya Kimuri muthenya umuthi twariria uhoro wa Ciira Igoti-ini Itugiru muthenya ukona pre-trial conference ni riria majaji hamwe na mawakiri mokaga hamwe makaba kiondo giki kiariri kiati tukianjiriria Ciira uyu ri oniguo tugwika ukagĩa na kindu kia citana githungu rules and regulations ati we tukwe mathaa meri weitha we ona ndukwaria nukurikana hau hangi ona mundu witwo amicus kana arataivo sagitu wa mwigai na aria horera itondu wa mathaa koguo no guturathi tukiuranagia na no tuko tukiurania ciuria ingi nyingi thiini wa tabarira ya kimwe tuikirie tugucoka kahinda gatari so